pamoja ili tusikize neno hili liweze kukuhudumia na liweze kunihudumia. Mwathani Jesu arokwenda na arokuririkana na arogwika wega ni tondu we niwe uharĩrĩirio gĩathĩ kĩa ũmũthĩ, ona niĩ ndiharĩrĩirio gĩathĩ kĩa ũmũthĩ, tũrĩanĩre o mũndũ. Koguo nĩ kwendaga twĩcirie mũno ũrĩa tũgũteithania nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhote gũgũteithia ona niĩ kĩhote kũndeithia. O ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana rũhiũ rwa njora, rũkoragwo rwĩ rũũgĩ na rwĩ rũnore mĩena yerĩ. Rũtemaga mũhunjia na rũgatema mũhunjĩrio. Gũtirĩ mũndũ kiugo gĩkĩ gĩtatemaga. Ũguo rĩrĩa ũkũigua mũndũ akiuga nĩ atemwo, gĩkoragwo gĩtemete wee na gĩkandema niĩ. No Jesu gĩtangĩatemire tondũ we arĩ kiugo. Ũguo Jesu gĩtingĩamũtemire no nĩ gĩatemaga arĩa othe marĩ nakĩo. Gũtirĩ mũndũ kiugo gĩkĩ gĩtatemaga. Koguo no nyende gũkũmenyithia ũmũthĩ wĩharĩrie. Again, nĩ kwenda gũkũririkania atĩ nĩ ndakwĩrire kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, my friend, my brother, my sister, kiugo gĩkĩ gĩkoragwo kĩringithanĩtio na indo cia mbara, indo cia kwĩgita nacio. Ĩyo nĩ twathomire nawe Efeso 6 kwambĩrĩria mũhari wa 15 nginya 17. Tũgĩkora nĩkĩo helmet, nĩkĩo ngobia ya kũgitĩra mĩguĩ ya ũũru wa Shaitani. No marigĩrĩrio tũgĩkora atĩ nĩkĩo rũhiũ rũnore rũũgĩ mũno rwa kũũraga Shaitani. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo rũhiũ rwa kũũraga Shaitani. What does that mean? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũtarĩ na kiugo wĩ mũnyihĩre mũno, tondũ Shaitani okaga na ciugo ndukanie. Nĩguo marũa ma Johana mekuga, tondũ okaga ehananĩtie na mũraika wa ũtheri, na okaga na ũhoro mũtukanu, okaga na ũhoro ũhana tarĩ ũhoro no ti ũhoro. Ũguo ũhenekaga na ihenya tondũ ũhoro ũcio ndũhotaga kũrũmĩrĩra. No arĩa atongu na ũhoro ũyũ, arĩa atongu na kiugo gĩkĩ, meraga Shaitani, ũguo tiguo kwandĩkĩtwo, nĩ kwandĩkĩtwo. Ũguo kwandĩkĩtwo atĩa? Jesu Kristo werũ-inĩ, hallelujah, werũ-inĩ hĩndĩ ya magerio make, ona nderire Shaitani ambe akahoe rĩngĩ, tondũ nĩ ahoete. Step 1 nĩ ahoete. Step 2, rĩrĩa Shaitani ambĩrĩirie kũmũgeria atĩ nyinamĩrĩra nĩgetha ngũhe, amwĩrire nĩ kwandĩkĩtwo, ndũkanainamĩrĩre Ngai ũngĩ, kĩndũ kĩngĩ thegia niĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Amwĩra wĩgũithanie thĩ, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ araika a Ngai, nĩ thabu yandĩkĩte ũguo, araika a Ngai nĩ magakorwo makwarĩrĩirie. Ũguo ndũkahutie thĩ. Jesu akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo. Ndandire kũgerio na indo, no agũcokagĩria nĩ kwandĩkĩtwo kũ kĩrĩkanĩro-inĩ, kũ maandĩko-inĩ. Ũguo kuuga atĩa? Mũndũ wothe wa Ngai mbara ĩno akorwo nĩ ũkũhotana. My friend, mũrata wakwa, mbara ya rũgendo rũrũ ndũngĩhotana ũtarĩ na kiugo, tondũ kiugo nĩ Jesu. Nĩguo Johana yugaga, Johana 1:1, kiugo nĩ Ngai, kiugo nĩ Jesu Kristo. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkahotana. No uge ithuĩ tugaga, ithuĩ twĩkaga, kĩu gĩtingĩhotana, kĩu nĩ kĩanyu. No ũrendwo ũkuotie atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro. No ndũkauge ithuĩ, ndũkauge kwĩrĩtwo, uge kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ. Hau nĩho ũhotani waku wambagĩrĩria. Wambe wĩhoere mũno, ũcoke ũiyũrwo nĩ kiugo gĩkĩ.
nigetha mucukani agukora urikuotaga matiko uria aragia na authority uria aragia na uhoti uria we thini wa kiugo giki Ngai aroguteithia. Ni kwenda gucoka thutha hanini ringi kuririkani ati kiugo giki no kio gikuheaga funguro cia kuhinguraga maundu maria ungienda na uthamaki na uhoti. That one must be very clear to all and sundry, that you have authority in you and with you all the time. Ogo gutire mundu kugiragereria kuhinga na kuhingura maundu maria ma uthamaki wa Ngai. We niwe wegiragereria na kiheagwo mutheni, kiheagwo gitonga, kiheagwo mwana, kiheagwo muthuri, kiheagwo mundu muthomu na kiheagwo mundu utari muthomu. Koguo ndukanakire at any one time wecirie ati kiugo giki ni right ya andu amwe, ti right ya andu aria angi, ni right ya mundu wothe wina Jesu Kristo thini wake. Now tukiuma hau reke tucoka thutha hanini. Ni kwendaga twarie uhoro wa uhuru waku. Na uhuru ndira kwaria uhuru waku atia liberation wiyathi waku. Thegio ni kwenda twarie uhoro wa wiyathi waku na wiyathi wakwa, ni tondu ria tukwenda kwaria ndeto ya wiyathi wena kwamba ukointroduce kaundu kanini muno kwira uhoro wa wiyathi. Andu aria moyo wiyathi ni kuga ki, you cannot talk about freedom without talking about freedom fighters. Ndũngĩaria ũhoro wa wĩyathi ũtakwaria ũhoro wa mau. No rĩrĩ twenda kwaria ũhoro wa wĩyathi atĩa? Andũ arĩa marĩ kuo mĩaka ya 1950s nĩ moĩ ruo rwa andũ gũkorwo marĩ ohe. Hau nĩ ũrĩa kwambĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ moĩ ruo rwa andũ gũkorwo marĩ ohe. Nĩ moĩ ruo rwa gũkorwo ũgĩathwo nĩ mũkoroni. Ruo rũrũ nĩ kũbataranagia mũndũ kana andũ arĩa merutagira gukua nigetha marute arĩa angĩ ũkombo-inĩ. This is what happened. O nĩguo gwekĩkire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. That our forefathers, people like Dedan Kimathi, Bildad Kagia, and others, great people like Githiga, they fought for independence of this country. Nĩ marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na ruo rũnene mũno. Na marĩkia kũrũĩrĩra gũkĩgĩa na gĩkeno mwaka wa 1963 rĩrĩa kwagĩire na wĩyathi wambĩrĩria kũnunga Kenya, nĩ kwagĩire na gĩkeno. Oh, that is good. The same case applied South Africa rĩrĩa maratũrĩte marĩ rungu rwa watho wa Boas, mararĩ na thĩna mũingĩ mũno until rĩrĩa maragĩire na wĩyathi wao. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa wĩyathi. Aisiraeli mĩaka magana mana ma 30 matũrĩte mahinyĩrĩirio nĩ Mũmisiri 430 years. Nĩ kwabataranagia mũndũ kana andũ makũrũĩrĩra wĩyathi wao. Now wĩyathi wao rĩrĩa wonekire thutha wa mĩaka magana mana ma 30 nĩ makenire mũno na makĩgĩa na thigũkũ ĩtagwo Pasaka ya mbere yarĩ gũtuĩka nĩ marutwo ũkombo-inĩ thutha wa mĩaka magana mana ma 30. Understand that. Kenya ĩkũngũyagĩra wĩyathi wayo mũthenya ũrĩa makũrirwo kuma ũkombo-inĩ wa mũkoroni. Uganda ndĩkũngũyagĩra hamwe na ithuĩ na Tanzania ndĩkũngũyagĩra hamwe na ithuĩ, tondũ ithuĩ Kenya nĩ ithuĩ twakũrirwo. Aisiraeli nĩo makũrĩtwo kuma Egypt thutha wa ũkombo wa mĩaka magana mana ma 30. Ti Kenya yakũrirwo, aca, ti mũthũngũ wakũrirwo, ti Mũafrika wakũrirwo, nĩ Mũyahudi metagwo ancient Israelites.
kana ancient Jews, neo makorio, they were liberated from the bondage of the Egyptians. Achio neo makorio, understand that. Tuelekea terere ongethie thini wa Canada yathi o bururi ni uri muthenya uria ukongoyagira wiyathi wao. Again, to the Bible, kana to history, Israel mane meragai riria merirwo ciugo ici ndirenda gukwira thini wa Luka 21 twacigwetete 21 muhari wemwe nginya wa mugwanja na Mathayo 24 muhari wemwe nginya wa 4 riria Jesu amerire atiriri marikia kumuonia project ciao na hekaro yao ria yagemete. Jesu akemera atiriri gotire ihiga ona rimwe maya mehaha maiganirirwo rigatigwo riikarire iguru ria ringi. Mwaka wa 70 AD mundu wetagwo Muromani wetagwo Titus niokire nake momora Jerusalemu yothe agitiga okaruthingo kanini muno keho getagwo karuthingo ka maithori getagwo Wailing Wall, ruthingo rwa maithori, haria Ayahudi nginya umuthi mathia korera maririkana hekaro yao, maririkana ihoero riao makite ria ithaka riakitwo ni Suleimani ria ithaka. Hau niho mathia kurugama makarera no ritire riacoka na ritigacoka ori. Ithanduku ria kirikaniro niriorire aria matoi history riari rimwe na riorire tondu andu nimendire kugia na mathanduku maingi niriorire ritiukaine kuria rituraga. And that one, take it to the bank umuthi oya wige ati ndakwira ithanduku ria kirikaniro niriorire no nigukureha ithanduku ria kirikaniro rieru thiini wa kirikaniro kieru. Hau niho tukinyania nawe nigetha understand ati riora riu ri Ngai akire atia tondu Ngai ndatigire kuhoywo, Ngai ndatigire gutuika Ngai tondu hau niho Ngai yokaga. Hau ithanduku-ini ria kirikaniro niho Ngai yokaga. Ni turi discuss muthenya ungi no ni kwenda ku understand atiriri, my friend, my brother, my sister, ati Muyahudi atigirwo atari na hekaro ni amomorirwo. That is number 1. Number 2, wiyathi ndenda guka wiyathi wa Israeli wa kere wokire 1948. Wiyathi wa kere wokire 1948 riria mahotire kugia na kaburi ka Israeli mahuranite maumite bururi wa Egypt merekeire Israel kana Canaan merekeire Palestine na ni mahurirwo muno bara ya na muno no ni magiire wiyathi ona gutiko no muthi no guturaga bara mena ya Golan Heights, Hebron kodi guturaga bara na muno ndire yathira ni mahikaigara kwa mahura na Palestine matire matia na kinyagio muthi wiyathi. Now wiyathi witu wa 1963-64 wa Kenya andu aria maoi no andu aria akuru eketwari horo wama anake na iretu umuthi mari rungu rwa watho umohete ni ngombo ciondo etagwo kwaga wira kwaga mbeca. Uguo na mukiina wiyathi tukiaria wiyathi o matioe wiyathi niki tondu matire na mawira. Uguo wiyathi niki wiyathi inyue muoe wiyathi ni undu wa haria twaumite no ciana itioe wiyathi tondu itioe kiria kia muhinyiririe. Uguo at any one time andu makenagira wiyathi uria moe. Now haha ndio tuririu ati Israeli magikenera thigũkũ ya Passover ya kuma Misiri ati andu othe makenagira iyo onio mamekenagira. Ndauga atia ndauga Passover ya mbere ni ya Israeli mario iki no riri ni wiguari kwina second liberation in Kenya riria turaumire watho wa kuigioterwo. Iyo ni kuga atia ucio niguo wiyathi uria riu andu moya ria me Kenya ingi ona andu acio nio mararirikanwo
nio marariwandwo nio maraheo iheo nio mararihwo mau itu akimani tiarihe andu makwite gukwa agithiga wagacoka tiarihe andu mojete gukwa ingi muno agachicho wa mukabi tiarihe ugu ni andu aingi matari arihe no no aria mararoire uyathi wa keri achio ni arihe. Let me come to what I'm saying. There we are. Passover uyathi wa keri thĩinĩ wa Kristiano ti ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ya gatũrũme karĩa karutirwo Misiri. Wĩyathi wa kerĩ nĩ ũrĩa Jesu Kristo okire agĩgũkuĩra. Haha nĩho wĩyathi waku ũrĩ rĩu. Na koguo celebration yaku ya freedom, celebration yaku ya wĩyathi ĩrĩ ha? Ĩrĩ harĩa Jesu akuire na kĩriũka. Haha nĩho wĩyathi waku ũrĩ. Harĩa hangĩ warĩ wĩyathi wa andũ a Misiri. O ta ũrĩa tũkũngũyagĩra andũ a Isiraeli, o ta ũrĩa tũkũngũyagĩra wĩyathi wa Kenya na Tanganyika ndĩngĩũkũngũĩra. Ũguo wĩyathi ũrĩa tũraria ũhoro waguo ũmũthĩ nĩ wĩyathi wa Christians. Harĩ na wĩyathi wa Christians na wĩyathi wa Jews, Wayahudi. I hope you understand this, that there is freedom that was attained by the Jews in the book of Exodus. But then there is freedom, liberation, redemption, which was attained by Christians in the books of Matthew, John, Luke, and Mark. Thĩinĩ wa mabuku macio rĩ, kwĩna wĩyathi wa kerĩ. Wa mbere warĩ wa andũ milioni 2. No wa kerĩ ũrĩa warehirwo nĩ Jesu Kristo nĩ wa thĩ yothe. Rĩu mistake ĩrĩa atĩrĩrĩ, we warĩ ngombo yaku, we warĩ ngombo ya mehia, warĩ ngombo ya ndawa cia kũrebia, warĩ ngombo ya ũici, warĩ ngombo ya ũiru, warĩ ngombo ya maũndũ macio ũĩ. Kuma kũrĩa rĩ nĩkuo ugaga wĩna wĩyathi tondũ nĩ warutirwo kũrĩa waremetwo nĩ kwĩruta. Ĩyo nĩyo wĩyathi ũrĩa we ũngĩkenera ũmũthĩ tondũ nĩ ũkũrĩtwo. Ũguo wĩyathi ũrĩa wa mĩaka 430 thĩinĩ wa buku ya Exodus ti waku, no kĩonereria gĩa atĩ kũrĩ wĩyathi ũkaheanwo thĩinĩ wa New Testament. Hoping atĩ ũhoro ũcio nĩ ũrawĩigua rĩu, ndĩrenda gũkũrĩkĩria na ciugo ciĩgu rĩu summarize ũhoro ũyũ nĩgetha njigĩre ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ wa marigithathi, nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa marigithathi wega. Ndĩrenda kũrĩkia atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩ ngurubu igĩrĩ cia andũ, na nĩ kwenda gũcoka thutha rĩngĩ hau hanini. Ngurubu ya mbere ĩtagwo Ayahudi. Andũ arĩa mathomete gĩthomo kĩu kĩngĩ kĩingaingĩ gĩaria ũhoro wa ngurubu ya Ayahudi, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Mũyahudi oetwo arĩ wa kũgerio njanjo ya kũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ũyũ nĩ njanjo ageragio. Njanjo ĩno yageragio rĩ, yageragio tondũ mũndũ wa mbere nĩ anyitĩtwo nĩ thĩna wa shaitani, tũmĩtaga na gĩthũngũ serpentine nature. Nĩ anyitĩtwo nĩ mata ma nyoka, akĩiyũrwo nĩ mehia, na nĩkĩo mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ akoragwo mwĩhia kinyagia rĩrĩa aiyũrwo nĩ tha cia Mwathani Jesu Kristo. Hallelujah. Ha nĩ kwenda wĩigue mũno. It's only then ũngĩhota kwamba kũrutwo thumu ũrĩa, thumu ũcio wĩ thakame-inĩ, na nĩkĩo mwana waku ona we mwene mũndũ mũgima mũthuri kana mũtumia ndũĩ no wakuonirie kũiya cukari kwanyu, no gwĩkoraga nĩ ũrĩa cukari kwanyu, warĩa cukari wĩ mwana, ona ndũĩ no wakuonirie kũhenania kana kanini kahenanagia o ta mũndũ mũgima.
tondu thakame yake nĩ ĩiyũirwo nĩ ũcaitani, nĩ nyoka ĩrĩa yahenirie Adam na Hawa. Ũguo mũndũ wothe nĩ anyitirwo nĩ thĩna ũcio. Ndũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũrakare nginya ũkaruma mũndũ, nĩ ũndũ ũcio wĩ thakame-inĩ yaku, tondũ wanyitirwo nĩ thakame ya shaitani. Ona niĩ taguo o kĩambĩrĩria ĩtagwo serpentine nature nĩyo yakũnyitire. Now let's come to the one now. Ũngĩrutwo nĩ kĩ? No wĩkĩrirwo njanjo thĩinĩ wa thakame yaku ĩhũrane na ũru ũrĩa wa shaitani wa kĩambĩrĩria, nĩgetha ũgĩe na hinya rĩu immunity ya kũrũa na ũru ũrĩa ũngĩ. Now, how the complicated honey no nĩkwenda wĩigue. Ngai ona mũndũ nĩagũa-rĩ, nĩguo ageririe kũmũhe njanjo ĩngĩ njerũ, akĩmũhe njanjo maathani 10, akicoka mũndũ akĩongerera maathani mangĩ 613, akĩhingia maathani makĩria ma 600, arũmagĩrĩre onekana maiguana na Ngai, onekana maikarania na Ngai. What does that mean? Njanjo ĩrĩa yageragio harĩ andũ metagwo sample population. Sample ĩrĩa yoirwo yarĩ Ayahudi, yarĩ Israeli peke yake. Ũguo ndĩekĩrirwo thĩ ng'ima, yekĩrirwo o Aisiraeli. No rĩrĩ, ĩgĩthiĩ ĩkĩgerio ĩkĩbĩrwo. Yakorwo ndĩaciarire maciaro mega, andũ matiahonire kĩhono kĩa biũ, gũkĩoneka rĩu ĩno nĩyarema, ũthĩnjĩri ũrĩa warutagwo nĩ waremwo, magongona maya marutagwo nĩ marema, maathani macio nĩ marema kũhinga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai onire magerie njanjo ya kerĩ. Njanjo ya kerĩ rĩu, njanjo ya kerĩ nayo ĩkĩrehwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthecwo njanjo igĩrĩ cia mũrimũ ũmwe at the same time. You cannot receive 2 vaccines addressing the same problem at the same time. You want to read one vaccine at a time to try and cure a certain problem that you have. Aria boy kĩundĩraria kĩmonimoni nĩ maramenya ndĩrauga gũtirĩ mũndũ ũngĩthecwo njanjo igĩrĩ. Ona ciana rĩrĩa mwacitwara njanjo wĩragwo wambe weterere werĩke, ũgatwara ningĩ ũgatwara gathecwo wengĩ, ũgatwara gathecwo wengĩ, kana agũkundio kũringana na mĩeri yake ĩrĩa enayo. Now, njanjo ya kerĩ nĩ ĩrĩkũ? Ya mbere nĩ twaigua yahetwo mũndũ wĩtagwo Mũisiraeli peke yake, Mũyahudi. Ya kerĩ yokire kũheo thĩ ng'ima. Hano ndio tu understand thĩ ng'ima. Nayo ina maũndũ manini mũno. Wa mbere nĩ tha na ũtugi, mercy and grace. Nĩyo njanjo ya kerĩ, ĩgĩcoka ĩgĩkorwo na watho mũnini mũno, mawatho merĩ. Wende Ngai waku torĩa wĩ na hinya waku wothe na gwĩciria gwaku guothe, na rĩrĩa kerĩ no ta rĩu, wende mũru naguo torĩa wĩendete. Ĩgĩcoka ĩkĩheanwo mũteithia wa gũkwaragĩria, gũgũtaraga, wĩtagwo Roho Mũtheru, nĩgetha akuonagie kana nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo. Ĩyo njanjo ĩyo ĩkĩrĩka. Iyo nĩyo njanjo ĩrĩa ĩkuo currently, na nĩyo ĩraruta wĩra thĩinĩ wa arĩa mathiaga matu-inĩ. Now, confusion ĩrĩ harĩ kũhũkũrĩ twaiguithania njanjo cierĩ, ĩrĩ ĩmwe nĩ Ayahudi, no ĩno ĩngĩ nĩ the general populace of the world. All the nations in the world have to receive mercy, grace, and the 2 great commandments and the Holy Spirit. Nĩ maũndũ matano. Macio nĩmo maũndũ marĩa marĩ ho ma rũrĩrĩ rũrĩa rũrĩ kuo rĩu rwa thĩ ng'ima. Now, rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ. Andũ nĩ ũndũ wa kũrigwo rĩ, nĩ mathiaga
makenda kuoya njanjo ĩrĩa ya Old Testament manyue mathecwo nayo ya mawatho 623 or 613 makageria makaremwo, magaka kĩgongona gĩkarema, makageria watho ũcio makaremwo. No rĩrĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, we tondũ ndwarĩ thĩinĩ wa Misiri rĩ, Misiri ĩrĩa warĩ nayo nĩ ya mehia, arĩa marĩ Misiri ya mwĩrĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa Misiri ya kĩroho. Misiri ya kĩroho nĩ makorwo me Misiri ya mehia. Ũguo we Misiri ĩrĩkũ we? We ndwakũragwo kwa Firaũni ũrĩa wa tene, na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩringithanagia Firaũni na Shaitani, na kuo Misiri gũkaringithanio na gwa Shaitani. Kũu nĩ kũringithania. Now ũkwenda gũthiĩra njĩra ĩrĩkũ? Hau nĩho kĩũria kĩrĩ rĩu. Wakorwo kwenda gũthiĩ njĩra ya kĩrĩkanĩro gĩa tene ũgĩthiĩ o Isiraeli. Wakorwo kwenda ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ũgĩũke thĩinĩ wa ũteithio wa Roho Mũtheru. Na hau nĩho mistake ĩrĩ. Tondũ kĩrĩa kĩarĩtie maũndũ marĩa magekĩka ĩrĩ ngerekano, but the reality is there. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ciana iria ciĩkuo rĩu, anake na airĩtu arĩa mararĩkirie gĩthomo, degree na diploma ciana certificates, ũngĩmera ũhoro wa wĩyathi wa mĩgũnda matiũĩ. O marenda wĩyathi wa gũthiĩ kuona mawĩra ma ũinjinia, mawĩra ma gũthomithia, mawĩra ma borithi, mawĩra macio mangĩ. Ũcio nĩguo wĩyathi ũrĩa marenda. Ũguo na gũtinda ũkĩmera bũrũri ũyũ nĩ warũĩrĩirwo wĩyathi. They don't know that. They don't understand that. They just understand one thing. They want jobs. They want employment. They want money. But they don't want to work on the ground that you are tilling. They don't want to till the ground that you are tilling. How do you have a problem with it? Because their liberation, their freedom is based elsewhere. It's anchored somewhere else. But your liberation was from the pangs of the colonialists. Theirs is not the same. Minyororo yao na yanyu ndihanaine. Ũguo nĩwega gũkũranaga minyororo ya andũ aya arĩa marĩ kuo rika rĩrĩa rĩrĩ kuo na minyororo ĩrĩa ithuĩ twakorire ya kũhinyĩrĩrio na kũhũrwo nĩ mũthũngũ. Aya nĩ kũhũrwo nĩ ng'aragu na kũhũrwo nĩ kwamahia. Koguo rĩ, wĩyathi ũrĩ andũ hĩndĩ yao, ũrĩa warĩ wa Isiraeli rĩu tuoka wa Christians. Na hau nĩho rĩu tũrabatara gũkorwo tũrĩ Christians, tũciarĩtwo na tũgũrĩtwo na thakame ya Jesu Kristo. Hau nĩho Johana 3 yambagĩrĩria gũkorwo ĩrĩ very strong. John chapter 3 kwambĩrĩria verse 6. Hau nĩho ĩkoragwo very strong, tondũ rĩu nĩ tũciarwo thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ nĩgetha tũgĩe na wĩyathi ũngĩ rĩu, ti ũrĩa wa gĩathĩ kĩrĩa kĩa Bathaka. Na nĩkĩo ona indo iria irutagwo gĩathĩ kĩa Bathaka gĩa tene itingĩrutwo gĩathĩ kĩa Bathaka kĩa ũmũthĩ. Here you have to understand. Na nĩkĩo gũkũra marigithathi kũrĩa gwa tene matingĩkũrwo na mũkũrĩre ma ũmũthĩ, matingĩkũrwo na mũkũrĩre ũrĩa wa tene, tondũ ũrĩa warĩ wĩyathi warĩa rĩu tũraria ũhoro wa wĩyathi witũ. Reke tũthome tũigue thĩinĩ wa John chapter 3 verse 6 ekuga atĩa nĩgetha ĩtũteithie na tũtũgĩe. Flesh gives birth to flesh, but the spirit gives birth to the spirit. Continue. You should not be surprised at my saying, you must be born again. The winds blow wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit. Yeah, thank you. Nĩ roho. Tiga kũgega nĩ ũndũ ndakwĩra. Wega mũno. Atĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho, nĩ roho, nĩ mwĩrĩ. Tiga kũgega tondũ ndakwĩra atĩ no ũciarirwo rĩngĩ. Haha hatirĩ na shortcut, my friend. Second verse, gũciarwo rĩngĩ. Gũciarwo rĩngĩ nĩ very tricky harĩ andũ aingĩ mũno. Na nĩ ngwenda haha tũiguithanie. Nĩgetha ũciarwo rĩngĩ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, no understand. Gũciarwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno.
tondu mwana kuria aturaga na kou nguruwe-ini ya nda ndoi uria guthiaga na mbere no ni kwega muno. Ni kwega muno, kwari kwega muno na mwana wherever the child lived before coming to the world. Aturaga kundu kwega muno no ri wega wa nda ndamioi ni kwego eragwo ni ariganirwo. Oguo ariganirwo ni mawega maria make mari nda tiga ni science ekweraga uria kwahanaga nda we ndoi ona ndungimenya na kwari kwega. O turia ningi mwana akionga iria ria nyina rikoragwo riri riega muno no riri tondu ria riri riega riri ni kuimagine tuimaginaga tuona kana ria gakenagira iria ria nyina no riri ndungirikana umuthi uria iria riu riahanaga ria riri riega no ni wariganirwo. Ndina gukwira atia ndakwira atiriri guciarwo ringi ni kuma utoro-ini ungi uraturaga na urario mwega no riri uriganirwo ni utoro uria ungi urahanaga torari mwega oke utoro-ini ungi wambiririe gutura utoro ungi utari watura thabari ingi kundu kwa gweta guciarwo ringi. Guciarwo ringi ona tuguthie kanitha guciarwo ringi ni kugaruruka kaimana na kira tindu metaga metanoia. Ogo ni kugaruruka kaimana ukamenya kuria ndiraturaga ni ndariganirwo. Ogo nduririkanaga ringi kuria we uraturaga toria wambiriria ku practice gutura kuria woka. Iyo niyo yetagwo guciarwo ringi. No my friend, twakinya hau niho ikenda understand atiriri kiria giciaritwo ni mwiri na kiria giciaritwo ni roho. Ogo maundu ma umwiri twambe to understand macio nimo maragiririo muno no mundu uria uthiaga kwa Ngai ni kwenda kuma umuthi wambirie guciria uhoro wake tondu ona mutumia o handa inyuo mwe kana mutoi we akoragwo akiprepare mwana ucio uria agoka thi mieri kenda ona angigwa ndangigwa na nda ona ungimuhura akonengagira mugongo tondu endaga kumenyerera nda tondu kou nikuo mwana wake akoragwo. Akorwo ni uri mwana wake roho thiini waku ri mwana ucio ni wagire kumenya kuria agathie na koguo wagire kumenyagirira ati ona korwo aringwo mwana ucio ndakaringwo ona korwo agwa mwana ucio ndakagwe ona korwo atuba mwana ucio ndagatube tondu ucio niwe ugathie kwa Ngai. No kire gigathie kwa Ngai ti mwiri uyu tukautiga guku na maundu maguo tukamatiga guku ona miako iria yothe twakaga tugatiga guku ona migunda tuguraga tugatiga guku no riri mundu uria mwana uria ugathie kwa Ngai niwe twagire kumakagio niwe muno riu tondu tui mieri kenda no igathira miaka 80 no igathira miaka 100 no igathira miaka 50 no irathira no coke uhuruke. Mundu uria ukoragwo thiini waku no uria ukoragwo iguru riaku marekanie. Mundu na mundu wa Ngai marekanie. Mwana wa Ngai athie kwa Ngai mundu wa thĩ atigwo thĩ. Mundu wa Ngai athie kwa Ngai mundu wa thĩ atigwo thĩ. Koguo o kindu no nginya gigatigana. We no ugatigana na no ngatigana na roho uria ukoragwo thiini wakwa tondu roho na muoyo ciothe ni ikambata kwa Ngai na guo mwiri ucoke kuria waumite tondu waumite tiri-ini. Riu kiuria ni giki niwe prepareaga ni undu wa uria ugathie kwa Ngai. Now tungiuma hau ri no tuthie riu twirane uhoro wa firstborns marigithani